Kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ ikire mũngũrũri wa gũikia ngono arĩa maragarara mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Makĩria ma andũ 100 nĩ maikirwe ngono thĩinĩ wa mũngũrũri ũcio ũrĩa ũratongoretio nĩ commissioner wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo, no avuvari marekererwa vuva wa kũmavatũra mbeko gũkũ akivecana mũkana kũrĩ arĩa megwĩkua ngono rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwagarara mĩtaratara ĩyo. Wewe msichana unataka kufa? Haya, uvae mask. Sawa? Uvae mask. Uvae, anza bao nikikuona. Sawa? Tafadhali tunawasihi vaeni mask. Tunawasihi vaeni mask. Hii ni afya yenu, mutakufa mkicheza. Social distance mu maintain. Rais wetu ametupatia amri kidogo rahisi ili tusipate lockdown. Mnataka lockdown? Vaeni mask, sawa? Nĩguo gũtigĩrĩra virus ya mũrimũ wa corona citiratamba na gĩkĩro kĩnene, mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai no avecenire mwerekera kũrĩ maabitha a borithi gwĩkia ngono arĩa matarekĩra tũrembeko na kũrutaga faini ya ciringi 20,000 vau. No aikaria kaunti ya Embu matikenetwe nĩ ũrĩa maabitha a borithi marakinyanĩria mawatho macio. Lakini ile security ile kazi wanafanya ni poa. Lakini mahali wamenipata niko nimevaa mask, niko nangoja kula lunch, niletwe na waiter lunch. Mimi nikakuja nikaambiwa nitoke nje niingie kwa gari. Sasa nikawauliza shida ni nini? Wakaniambia nitaenda kusemea mbele. Lakini after sometimes ndio tumekuja kugundua leo ni wearing of mask. Mimi nikauliza kwa nini waje waniweke kwa gari na nilikuwa nimevaa mask. Tukageniacha mahali nilikuwa nikule lunch. No hena ũndũ watugegia mũno wakuona thigari icio iratengeria andũ a vikiviki arĩa matekĩrĩte mask na arĩa mekĩrĩte nuthu makanyitwa na ũngĩona ndegwĩkĩrĩte gũtigĩtie iniũrũ itheri mũndũ ũcio nĩ anyitwo. Mbere ya mũngũrũri ũcio kamĩtĩ ya ũgitĩri vamwe na rũvonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Embu mararĩ na gĩikaro gĩa kũbanga mĩtaratara ya gũkinyanĩria mwerekero wa thirikari nene varĩ kũrũa na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nitafunga hiyo biashara hata kama umelipa ushuru, hata kama umelipa license yako, biashara yako nitafunga kama utakiuka sheria ambayo imewekwa ya kukinga corona. Tumeweza kusimamisha zile magari yasifuati hiyo protocols na tumeweza kukamata watu ambao wanaenda na magari bila kuvaa mask. Ama matatu zinaenda na watu zaidi ya capacity ile imewekwa na ministry, na makosa ingine yote ina relate na COVID-19. Kumana na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ mũingĩ nĩ worotetwo nĩ kwagarara mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu thirikari nĩ ikanyĩrĩrĩtie no nginyagia mĩtaratara ĩno ĩthingatwo na kinyi. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Peter Peter Mungai.